Rĩu rĩ Dominic Karia Ng'ang'a. Karia wa Ng'ang'a. Ũyũ mwĩ nake nũ? Ũyũ twĩ nake rĩ nĩ brother ya mũthuri wakwa rĩ nĩ son yake. Nĩ son yake. No anjĩtire maitũ nake. Alright. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Dominic Karia rĩ orire rĩ 2012 mweri wetano. 2012 May. Rĩu rĩ Ng'ang'a rĩ arĩ no kũrũa mĩaka igana agĩthiĩ. Karia. Karia one Karia. Arĩ wa mĩaka arĩ o mũgima nĩarĩkĩtie thukuru. Arĩ na family na ciana akĩrĩ na mwana 8. Nĩ wagũciarwo. Nĩ mũthuri. Nĩ wagũciarwo rĩ. Kĩbandĩ kiuga nĩ 78 no aciarĩtwo 75. 75. Alright. Na akĩorire mwaka wa 2012. Na nginya ũmũthĩ ndarĩonekana. Ndarĩonekana kana kũigua mũhwa. Gwathire atĩa hihi? Rĩu ta njerethere ũrĩa gwathire. Gwathire nĩarĩ na depression, nĩanyuaga gacohi. Rĩu anyuaga gacohi meciria nĩ mahĩngĩcanaga. Rĩu nĩakĩnyuĩte meciria. Tũcoke thutha hanini. Kwanyu nĩ kũ? Witũ nĩ Thĩka. Thĩka? Kũ? Tũikaraga Radless no hĩndĩ ĩyo twarĩ Makongo. Alright. Rĩu rĩ Landless. Ndo moikaraga Makongo. Moigĩthama kũrĩa ciainĩ cia Landless. Ng'ang'a nĩ kuo rĩ mũndũ gwĩtwo Karia nĩ kuo rĩire. Aca Karia orĩire twĩ Makongo. Mũndũ twathire Radless 2013. No we orite 2012. 2012. Okay. Nĩ mũgũnda mwagatĩte kana nĩ ĩrĩa mwagũrire kũrĩa arĩa magatĩte? Mũgũnda ũcio rĩ nĩ baba agũrĩire airĩtu ake, agũrĩte cia mũgwanja mũirĩtu gĩake. Rĩu nĩkuo twagĩthire. Alright. Na baba anyu arĩ o? Baba itũ nĩ ahurũkire 2012. Sorry 2019. Ngai aromũiga kwega kuraga. Na nĩ mũndũ wakĩonete kũraihu. Nĩ mwathani. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Dominic nĩ agĩkundaga kanini. Na rĩu nĩ kũrakara nĩ kĩgĩtũmaga anyue nyamũ ĩno nĩ kũrakara ikani atĩa kana ũrĩo? Rĩu arĩ na family. Rĩu ndũngĩmenya ũrĩa maikaranagia na family yake. Nĩkĩo hau nĩho gũkaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩanyuĩte rĩu meciria makahana nĩ mathũkaga anyua. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndona nĩ mũrwaru ngĩcaria mbeca ngĩnengere mũtumia wake amũtware thibitarĩ. Rĩu handũ ha gũtwarwo thibitarĩ rĩ makĩng'ang'ana ndarenda gũtwarwo kĩ ũguo. Mũtumia akĩng'ũrĩka akĩma nĩ mahinda ũrandera. Niĩ nĩndathiĩ wĩra. Mũtumia agĩgĩthiĩ wĩra. Mwanake agĩgĩtinda. Hwaĩ-inĩ okire gwakwa. Ngĩhũrĩra mama thimũ. Ngĩmwĩra mũndũ waku nĩoka. Magĩũka na ciana. Tũkĩrara gwakwa. Kĩndũ thaa mũgwanja ũguo thaa 8. Akiuma rĩu tarĩ kahinda aroima. Cio tukũ kare mũthenya. Ũtukũ. Rĩu twĩ toro. Rĩu no aigua mũrango nĩ wahingũrwo. Rĩu ndũgũkĩenda kũmenya nũ ũcio wakiuma na nja. Nĩ Karia woima na nja. Rĩu kahinda rĩu gakwĩ nona uma toro. Kahinda gakwĩharĩria nyume rĩ. Ahaicĩire sinki igũrũ. Akĩrũga na nja wa broti. Kahinda gakũgira cabi nyũmba hingũre gate rĩ. Mũndũ nĩ ũgũkĩmwona ndori. Nĩ athire. Ũguo nĩguo athire. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Mbica nĩ muma nayo. Nĩ tuma nayo. Okay, itheho. Eho baba wao. No ndanahota gũka nĩ njũkire. No nĩ mũiguanĩire. Nĩ tũiguanĩire. Alright, nĩ sawa. Mũtumia acokire akĩrora nakũ? Mũtumia nĩ acokire akĩhika. Marĩ na ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ rĩu mũthuri wakwa na ithe. Rĩu nĩ acokire akĩhika. Na baba wao agĩũka akiuga rĩu ũthoni nĩ wathira. Nĩ wakua mũthuri ũcio nĩ arahurũkire. Akiuga ũthoni nĩ wathira. Rĩu tũtirĩ na ũthoni nao na agĩkĩhika. Na tũracamania nake o ta mweri ũmwe mũthiru. Nĩ mwaracĩtie? Ona nĩ twathĩnjĩte. Rĩu nĩ mwacokeirio nake?
Asa. Kana cianyuire mai. Cianyuire mai no. Nĩ maraturerera ciana. Reke icio ikĩrere ciana. Nĩ sawa. Rĩu ndikĩũĩ arĩa me gũkũ, arĩa rĩu makĩrĩ gũkũ matukũ-inĩ maya ndiĩ kana maragĩthiĩ kuga ũthoni nĩ ũgĩkuire nĩguo magĩthiĩ. Rĩu ũrathiĩ ũguo gũkũ ũngĩ-rĩ, kũroimwo gũthiĩtwo gũkũ ũngĩ, ona andũ matirerwo. Ndaa cia kwĩrwo-rĩ, gũtirĩ nĩ gũthonga ta injiri. Rĩu mũthuri ũcio nĩ mokire rĩu. Nĩ magĩkire wega. Makiuga rĩu gũtirĩ ũthoni nĩ ronga. No rĩu niĩ-rĩ, rĩu nĩwe mena ciana citũ ihĩ igĩrĩ. Nĩ mekire wega. Rĩu tondũ nĩ kũrĩ thikũ ici rĩu matirĩ ona gũtirĩ mũndũ ona nginya mũciari ndaramenya. Ũyũ weku. Mwarĩ. Ngai. Nĩ ũrĩa thĩ ĩrahiũha ĩna ihenya. Aima gũkũ ningĩ agathiĩ gũkũ. Rĩu mũciari akarigwo egũthiĩ kuga kũ. No Ngai akĩrĩ oro mwega. Ngai no mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Rĩu-rĩ, mũndũ gwĩtwo Karia-rĩ, we nĩwe tũrarĩria. Angĩkorwo Dominic Karia nĩ ũratũigua, angĩkorwo nĩ warakarire ũgĩkiumagara ũgĩthiĩ bũrũri wa kũraya, kana ũrĩa gũkũ guo rĩngĩ Kiambu County kana Murang'a County, kũndũ ũkoragwo nĩ mamu wanyu rĩu wĩ gũkũ, na ũyũ angĩmwĩta cousin, githĩ tiguo? Na cousin yaku ũrĩa gũkũ, Karia no nyende ũcoke na mũciĩ. Andũ acio angĩ othe no magũkane, no mami wanyu ndangĩgũkana, na nĩkĩo gũkũ aroiga mwana wake. Na nĩguo njĩraga andũ aya nini, mũndũ akamenyagĩra mũciari wake, tondũ rĩa mũico mũndũ ũrĩa ũkuaga nawe nĩ mũciari waku. Githĩ rĩu andũ kuĩte na Karia waku, kana angĩrwo kana nĩ ekĩte atĩa, we ũrakua na mwana waku ũkoiga nĩ wakwa. Kĩheo kĩa mũciari nĩ andũ nĩ mekwenda mamenyerere maũndũ. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Karia, na mbica yake nĩ ũkũneanĩte. Nĩtwaneana mbica. Mwĩnayo? Ona hene no ihaha. Alright, mũndũ gwĩtwo Mũthoni agĩkorwo nĩ ũratũigua ũkawĩke maũndũ macio, na mbica ĩyo nĩ tũrenda ĩharũrũke narua narua, angĩkorwo ĩ thĩinĩ wa screen. Good. Ĩthĩ tiwe ĩrĩa Karia nĩwe ũrĩa? Nĩwe ũcio. Rĩu we TV-inĩ rĩu. Na ũhoro ũyũ ũrahunja rĩu thĩ yothe. Karia harĩa angĩkorwo irima rĩrĩa ũngĩkorwo rĩ, twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Alright, we nawe ngũbange, we ũretha kĩng'otore gĩaku ndĩrenda gũbanga thĩinĩ wa paybill number nĩyo 483939 account name Demo wa K. 483939 account name Demo wa K. Nyina wa Karia akiuma ndĩrenda kwambĩrĩria gũka kũnengera andũ ing'otore ciao. Rĩrĩa we wĩbanganga na ihenya ũtanatigĩrĩrwo nĩ draw ĩkĩigana rĩaku thĩinĩ wa 483939 account name Demo wa K. Maũndũ maku maikara makĩrĩ chonjo. Alright. Rĩu rĩ nyina wa Karia, tarĩria Karia rĩu hau. Njũĩ wĩ mwĩtĩkia. Na gacoka ngona wĩna hinya mũno. Nĩtinie nĩ Jesũ. Githĩ tiguo ndĩrakiuga kwĩhoka Jesũ rĩu ũgakorwo wĩna hinya biũ. Ũcũthĩte rĩu ta mĩaka ta igana ũguo wa Karia? Niĩ. Ndigĩtie na nginya 70. Ĩni ũgĩ na wĩna hinya biũ. Nĩ mwathani. Ũtiga nĩ maũndũ ta maya rĩngĩ mokaga gũthingithia mũndũ rĩ. Na Ngai witũ arotũrorera ciana citũ tondũ rĩrĩ. Rĩu kana rĩngĩ thĩna mũndũ arigaga kaĩ gũthiaga atĩa. Ũkona mũndũ ũtarĩ mwana atũraga arĩraga. Ningĩ ũkona ningĩ nĩ agĩa agatũra arĩraga oiga mwathani aya manyuire mwathani. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa. No Ngai arotũhe thayũ. Kĩrathimo gĩake gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Exactly. Ndĩrenda warĩrie Karia by faith ũmwĩra Karia amĩhia na ndĩ mami wanyu ndagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo icio nĩ cia bata mũno ta mwĩte. Karia mwana wakwa nĩwe nĩ ngwendete, ndagũthaitha kahinda ka mĩaka 11 ndũraga hinyĩrĩrĩkĩire ngoro na kũrigwo wathire kũ. Na rĩu Karia nĩ ngũgũthaitha tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩtĩkĩre gũka na nĩgetha ngoro yakwa ĩhorere. Nĩ woimagarire no gĩthiĩ na tũtiamenyire kũrĩa wathire, no nĩ ndĩragũthaitha torĩa Jehova atũraga muoyo ũringwo nĩ tha wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ, tondũ nginya ona baba wanyu kinya ona arĩa mũciaranĩirwo Lucy na Njoroge na Wanjikũ
kinyo na ciana ciao mauigaga ati matikũĩ we na nĩ meriragĩria gũkuona makũmenye we ta mama wao. Ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũkwagĩte wĩtĩkĩre tu ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcoka mũciĩ. Nĩ tũgũkũnyita o ũrĩa ũtariĩ coka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa wĩ wakwa. Ĩtĩkĩra tu gũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũtegũkĩongerera ndũ. Ciugo icio ciagĩkĩrwo mũrurumo nĩ Ngai cigũkinya nginya kũrĩa Karia ahithĩte. Na nĩ njũĩ nĩ gũkagĩa na ndumo nene mũno itũũra rĩu mũciĩ ũcio tũkĩamũkĩra Karia witũ. Tiguo maitũ. Nĩ ndĩrenda ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie na wacemania na kanyamũ ũkarĩa. Ũkarĩa. Na waigua nĩ ũkuongerera ingĩ ũkongerera ingĩ na ũgakoma wega nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ wa rĩu nĩ wa Ngai, nĩ Ngai wakũheire. Rĩu koguo ũgakoma aona tu ũkomete ũguo akona ũyũ nyina wa Karia nĩ anjĩhokete akũringĩra kĩama. No atinda ũtarĩ toro Ngai akona we nawe ũretua atĩ nĩwe ũĩ mũno aya gũkerekereria. Rĩu koguo we ũkarĩa na ũgakoma ũmwetereire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiguo? Ngai akũririkane na akũrathime. Ndenda rĩu ume ũguo na ũngeithanĩrie rũciinĩ ũgathiĩ kanitha. Mũno. Ũthiaga kũ? Ndĩ Mwangirikana. Kanitha wĩtagwo atĩa kũu gwĩtagwo? St John's. St John's ũkangeithane ũgathiĩ ũgeithie ĩtagwo Vika kana nũ? Mũtungatĩri. Ũgathiĩ ũmũgeithie personally. Ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Manu Nyare. Thank you. Na ũgeithie atumia arĩa mũcemanagia nao. No mere rĩu tũtigĩtie hanyani na marigũ Karioke. Of course. Yes. Acemania na kĩndũ mothi ũringe thani ũkarĩa. Thank you. Akĩrĩ guo. Ndenda rĩu ume. Thank you. Ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na mũgatũhoyagĩra. Nĩ mũtũhoyagĩra? Nĩ tũmũhoyagĩra. Bas nĩ ũguo. Haya. Nĩ wega. Ngai amwĩke wega. Amina. Rĩu ũcio nĩ nyina wa Karia. Na nyina wa Karia Ngai akuongerere mĩaka ĩngĩ ta 40. Amen. Na ndũkanathiĩ wĩinamĩte ũguo. Anjĩrire ngũkinya 100. Nĩ ona ũngĩkinya 100 rĩa ikũmi atakĩrĩ ũru. Nĩ mwathani. Thank you. Amen. Amen. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 mena mzizi wa waru mananjĩra me Njanjo. Mzizi wa waru nĩ ĩragĩire raithi ta njĩra ire bere roima mbia cigana. Wĩtĩkie Ngai ndarĩ thomea toĩ. Msogithio na andũ ona rĩu nĩ haroka wega rĩu twari tũtirendia tũnini tũ chips. Ngima na waru. Mũcere na waru. Gĩtheri na waru. Nĩkĩ kĩngĩ? Cai waru. Maĩ waru. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Nĩ tondũ na mũthokoi waru. Rĩu we ndĩrenda we wĩbange na ihenya rĩu tondũ ndĩroka kũheana mbeca. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Muthenya mothe de marumaneti gukunye hururu na de haha na Loto Foundation. Turakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mitutu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Kiumia mweri 30 July Kameme kayoka muingi na Kameme TV tonyitanire na ndungata ya Ngai Karago wa Muraya nituragwitira igongona ria gucokia ngatho akilaunch nyimbo ciake kuria Royal Stadium. Karago niaimagaritio ni nguthi cia wuini bururi-ini, atungatiri, atangathi megatu na atongoria thirikari. Ni Sunday tariki 30 July Royal Stadium. Koigera ni free. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, wadieko, wadieko agadia ya, otobetono. Turagetago data, eundeidweto, rongidiasha. Vale hago kokoya yokalai gumo kumo DSM Place 4 floor. Tokana gatho ni kuduta. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu na hero bogo guthakira. Yes, twamwire tuina wega muno. Weta gwate no male kwelolela, no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai the mwana na roho mutheru. tondu andu makiroka guthina ngari cia mathiko magakigira mwiri magikora ni athikirwe haria agiritwo ta ira muthenya akahithwo kundu nigetha riu mari muthiko utuku riu ni mwagairwo handu Ngai ni mwega ni riu nikuo turi mutumia ucio nake ni akuire ndaikarire ni ciana ni iragaire ciake koguo inyuothe ni mugaite na mugaikare na thayu ni gwe naguo ni undu raingita kuga ni atiriri inyuothe ri muri muthuri uriku
tũrĩ ake mũrĩ ake andũ maikare na thayũ na gũtirĩ mũndũ gathikwo kĩake 100 by 100 no gacũrũrua kanini koguo na moko macio rĩ no marathimwo Ngai atũme mũthũkũme indo nyingĩ na mũgĩe mĩgũnda koguo rĩ mũtikagĩe na ũhoro wa kũiguanĩra ũiru kana ũru tondũ ũru ũcio harĩa ũthiaga ũgaikara rĩ nĩho Ngai okaga gwĩkĩra kĩrathimo akora hena ũru rĩ na kĩũiru rĩ rĩu kĩrathimo gĩgacoka alright rĩu rĩ tũgĩcoke he mũndũ gwĩtwo Anthony Njoroge orire rĩ Njoroge nĩ hĩndĩ arathi kũnina mweri kumora na nĩ ararĩ na gathĩna ga gũtukanĩrwo tondũ ona he hĩndĩ athiĩte na kũndĩya mweri ũtarĩ mũthiru akĩhũrĩrwo kuo athiĩte kaingĩra agakorwo nja kwa mũthuri ũngĩ andũ mageciana mũici rĩu makĩmũhũra na agĩikio borithi tũkĩmũgĩra kwĩ Wednesday iyo ya mweri 11 twamũgĩra rĩ agĩkorwo nĩ arandĩkĩirwo tu kĩci orebi akiuma arĩkia kuma rĩ atindire o mũthenya thikũ 2 agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ rĩu ndĩna guoya ndagakorwo hihi harĩ ũndũ mũru kana agĩthiĩ kwa mũndũ kana kũndũ atoĩkaine tondũ nĩ thiĩte borithi ngaripoti nĩ postĩte ngurubu-inĩ cia Limuru andũ aingĩ nĩ maramũĩ na mũtino ũrĩa ndekire ndapostire nginya namba rĩu nĩ njikarĩte ngĩhũragĩrwo nginya nĩ andũ makĩnjĩraga ndĩmaikĩrie mbia nĩ mamũkora ahũrĩirwo kanitha-inĩ rĩu ndaringithania kũhũrwo kũrĩa na gũkũ kwa rita rĩrĩ ngĩamba ngĩciria nĩma konima nĩ mekaga ũguo makoragwo rĩu mahana mena daimoni werathoma mũndũ meciria rĩu koguo rĩ namba ĩyo rĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ rĩu ndũgatũme mbia nderagwo rĩu atĩ twĩnake haha rĩu na mũndũ ũrĩa wahonokirie mũno nĩ my sister tondũ tũtindaga nake mbeca ndũgatũme nĩ njũĩ wĩta mũciari rĩ nĩ ũkuga atĩ kaba ũgĩtũme icio nĩ konimeni atĩ ona ndareigua atĩ atwarĩtwo ICU no ta kaũndũ karĩa tũkugaga mũno nĩ moigaga atĩ ndarahota kwaria my sister kĩũria njũririe angĩkorwo ndareigua na ndarahota kwaria rĩ nĩ wamahe namba yaku tarĩ ũgũrũki rĩu rĩ ndenda mbica wĩnayo nĩ gũtũmĩire Njenga gĩtoro nĩ ũmũtũmĩire ta mbica ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Anthony Njoroge ĩharũrũke oro rĩu na ĩharũrũke oro nĩyo twetereire na ngwenda wĩ wa ciana cigana ndĩ ciana 3 nĩwe first born pole nĩ njũĩ nĩ rũgano rũkũheaga gĩthĩna ndĩtiguo ndĩ mũndũ ndakikoma na tũtigĩrĩ ndagĩa thayũ twetereire mbica ĩyo na in the meantime ndenda we gicokereria njokere we guhageke mbia manjikagia mbeca 350,000 Kenya shillings ngĩuka ndiroka gutangatha andũ arĩa rĩu mena mbeca paybill number 483939 483939 account name Demo K kĩrĩa igana rĩaku no rĩarĩrio rĩrĩ we igana rĩakwa ndagwĩta mũke mwĩ ngiri magana alright oro rĩu 483939 mbica nĩyo twetereire na ekonde gĩũke ndenda warĩrie rĩu mũndũ gwĩtwo Anthony Njoroge ĩro mwarĩrie mwĩre Njoroge wakwa nini mamu wanyu ndĩ haha Joyce Washu githĩtiguo amwarĩrie Anthony Njoroge nini mamu wanyu Joyce Washu o kũrĩa ũngĩkorwo rĩ hihi ndĩ harĩ kĩrĩa kĩagĩire nĩgetha ũkorwo ũtarĩ mũciĩ na ũrĩa waimire nĩ ũndũ wahĩngĩcire mũno tondũ ndũrĩ nguo wakuire atĩ kĩndũ wacenjirie ũrĩa warĩ nĩguo wathire nĩ ũkoretwo arĩ ũndũ ũngĩĩte na ũkagia andũ a mũciĩ mũno tondũ kila mũndũ na nginya harĩa othe monete nĩ matũhũrĩire thimũ makĩenda tu kũmenya Tony ũthiĩte kũ please ndagũthaitha o kũrĩ ũrĩ tu either nĩ kũrakara kana ũndũ hihi ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma hihi ũkorwo wĩcirĩtie kuma mũciĩ tondũ ũkoragwo wĩ mũrata wakwa twĩ ndũgũ hihi nĩ hangĩgĩte mũndũ ũhũrĩire thimũ ona ũmwe tu uge harĩ ũrĩ na angĩkorwo hihi nĩ kwaga gũka rĩ no nĩ ũngĩtũhũrĩire thimũ mũndũ ũmwe tu wa mũciĩ ũmenyithie andũ ndũrĩ na ũru kana hihi harĩ ũrĩ na no twende mũno gũkuona na ũngĩhũra thimũ kana ũke kana uge harĩ ũrĩ no tũkũgĩire alright ũcio nĩ nyina wa Anthony Njoroge muthe eho nĩ ndirĩ na mũthuri mwagĩte nake mũkĩhĩtania kana twatiganire tene kana kau gatarĩ gaciare ndũkamake rĩu renda we ũrũgame tarĩ we ithe na tarĩ we nyina na nĩ njũĩ mwana nĩ tũkũmuona Ngai nĩ ekũringa kĩama githĩtiguo na he ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũhoera
Ngai akohe thayo. Amen. Na makohote gukoma. Ithuĩ na ciana ingĩ. Ndienda uge nĩ njũĩ nĩ haritũ no ndienda confess. Na kanua gaku nĩ haritũ ndũka confess. Tondũ twakorwo tũiga rĩu tũrĩrutaga wĩira no ti wĩira. My sister. Nĩguo. Ndĩrenda Ngai akũheage toro tondũ nĩ it's possible. No kũhoteke. No kũhoteke. Wakamwĩri na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ agũka. Agũgĩũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndĩra we guoko gwaku kuorĩo. Nĩ Ngai nĩ iguaga. Nĩiguaga. Ndĩmwĩre baba we nĩwe ũnjũĩ. Baba nĩwe ũnjũĩ. Ndehera Njoroge. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igua ikaya rĩakwa. Ũndehere Njoroge. Niĩ mwana wa ndigwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ewe na ndenda o mwĩre tu Ngai ũhe thayũ ngomage ta mwana. Ngomage ta mwana. Wakamwĩria ũndeheire Njoroge. Amen. Tondũ mũndũ ndakoragwo na thayũ. Tondũ mũndũ akomaga eciria nĩ mũhure handũ. Ũgokĩra. Mũthoni ndenda rĩu umena rĩu wonie nyina wa Njoroge ũrĩa kuma. Nĩguo tũthiĩ na mbere. Na Ngai twara kũhe thayũ. Rĩu warutaga wĩra Saudia mwena ũrĩkũ? Gwĩtagwo Jida. Jida. All right. All right. Thank you. Muthoni nyandĩkĩra rĩu ndehera andũ acio. All right. Rĩu ndĩrenda kwamba gũkĩririkania we ndĩrenda kwaria na mũndũ mwene kĩng'otore oro rĩu narua narua tũigue mũndũ gwĩtwo Tito. Rĩu we mũrũ wa ithe witũ. Hello. Mũrũ wa ithe witũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Wĩku? No ndaria nao. Rĩu rĩ nĩ gwamba gũcokia. Wĩku? Ndĩkamũkũnji. Okay. Wendagia kĩ? Nyendagia mabuku. Mabuku nĩ harĩ mabuku ũratũnengerire matirĩ na page imwe thĩinĩ. Ira kana? Ira. Nĩ ũgũtũcenjeria? Atirĩ na thĩna angĩkorwo mena stamp yakwa no kũrehe. Stamp yaku ĩtaga atĩa? Ĩtagwo Titos. Okay. Rĩu rĩ anyway ũyũ nĩ mami nyarĩ ũrakũhũrĩra ndagĩtarĩ wa Njanjo. Gĩkĩmakia ũguo. Rĩu rĩ mabuku wendagia textbooks? Nyendagia textbooks. Okay. Rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbia. Nĩ gwĩkĩrĩte ha 48, 39, 39. Maita ta maigana ũguo? Reke njuge nĩ makĩria ta ma 10 ũguo. Rĩu rĩ mbeca ũkwendaga ciaki? Mbeca na nĩguo ũkĩarĩte thikũ ici rĩ. Plan ĩrĩa wĩ nayo nĩ ĩrĩkũ? No nyende kwararamia ka bookshop gakwa. Ona ngo ngĩhingũre ka M-Pesa haha kando tondũ karumu nĩ kanene. Rĩu ga stock ũrenda ta kambia cigana? Ingĩona kĩndũ ta 200,000 rĩ. Ngĩrĩ sawa. Wĩ veri? Rĩu rĩ ta imagine tũraria nawe rĩu thaa ici hena 150 yaingĩra thimũ-inĩ. Ngai thaa ici? Ona ũngĩrora nĩ ũkũmĩkora. Ngai. Nguga atĩa ma? Nĩ amba ũrore ũcoke ũmenye ũrĩa ũkuga. Ndũkahorie thimũ. Ate mani nyarĩ? Ni ũyũ rĩu nginya nĩ wahota kũnjĩta. Ndĩrakwĩra ciĩho 100 nĩ mũrĩa 50. Rĩu ũgwĩka ũguo wambe ũtege tũrĩa tũnini 150 ĩngĩingĩre ciũke maigana? 3. Tũtitigĩire hau? Kengũria kĩũria tũreka nĩ tũkuongerera 50 50. Njanjo yambagĩrĩria thaa cigana nginya thaa cigana? Yambagia thinacara na ĩgathira thaa 3. Mama rĩu we nĩ ũkuongererwo 50. Aya nĩ ũkũheana na mbere ũkũheana nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ. Congratulations. Thank you. Nĩ ndĩ ũkagũra tũbuku? Karibu sana. Nĩwendagia nginya Bible?
Twendagia ciothe mabuku mothe nginya storybooks. Haya. Karia getagwo wirute guthoma gacegere heitete. Onako kari oho. Kanja ike ikako. Kau nu kwaja niko ndirenda. Sawa nigukuigira ona nitutumanagira kuria mundu arenda. Haya. Okay. Alright. We ura ndenda wibange ukorwo ugicanja murwo takanda iyo ngira thiini wa paybill number niyo 483939 account name demo wa K amount wikira igana rimwe maundu maku meguikara mechonjo ucio ni aruruma. Dr. Ngesho wa riu uranjira wa Njohi wichonjo Ngesho waria Ndasho murega. Horo wanyu kwega biũ. Riu ni ndona wina kana hau we witagwo u Maso wa Njogu kuma ku Karatina Mathira. Okay, Maso wa Njogu kuma Karatina. Na Karatina hau stage ya hau Magunas hau Magunas hauja mutumia wiho ukoragwo na wheelchair utumaga ngofia. Ni murata wa Njanjo muno. Na tuwira kumuhe wheelchair na tugiuka tukimona na hindi imwe tukimarehera mitu ageithike muno. Riu ri no urite mwiritu wako. Mwiritu wetagwo atia? Teresa Mobi. Teresa Mobi. Oririre 2019. Kana gaka ni gake? Okay. Mobile ni ahikite? Aca. Riu agutigira kana agutigire kamwe kana tuigana? No gaka no tutiuga ni kura ati tutiugaga ati orire akiendaga kana akiuma muci akiutuika ni guthia athie tondu aikara Karatina tauni ikwa hacuraga. Riu ni okaga Kamukunji kugura mari atwako twaria na mundu mwa Kamukunji. Riu hindi ria athiite ri ni arehaga kana tugaikara nako na agithie mari endagia ku endagiria Karatina. Na agithie na agicoka kwi muthenya Tuesday. Riu Wednesday ri agiuka mucie na akirara akihura ngo muthenya uyu ungi akiuga ni akwinuka nigetha athie agakendia indo ciake. Riu kwi muthenya wa Friday oro iyo ri hwaini ri he mwaro wa nyina wi haha nja makiaria nake hwaini akimuria kana ni arinuka tondu ni okaga muci muno. Akimwira nda oima saluni na acoka na muci kuma hau kuma Saturday thimu yake agithie mteja no horocio ugithira na ugithira. Riu tukiambia nya mothe mutire mwamoigua tutito igwo horo wake. Thimu yake mwana megeria ringi thimu ni twageririe tondu ona hindi athio uguo ni atrakirwo ikioneka ri ati aroneka ri CBC Kagundo. Riu ithe twiciritie ati ucio wa traka no ugutuhe kiria ri ugututwarithia atwoni ura tugwika ri acokire gutwira ati ni athie mteja ningithie mteja mathaa 48 ndicoka kuoneka ringi. Na ngehoya ruhonge rwa thirikari na ni tukugeria gutuma o kiria o marua kwi ministry ya interior tondu kaundu gaka ka thimu guturakwo charore. It's very easy. Hindia kurendwo kunyitwo ringi mundu biu ri mundu marenda kunyita ni mamunyitaga etiguo ka undu ucio ri ona korwo tukiragwo na ni kurihio turakirihio ukorwo he mbeca irakirihio ugatwika atiri na mbeno ri riu nionekana ona ihorie ni mamenyekanaga kuri ri ithuĩ tuigaga ona koma twitwikire ngari maguta niguo tungiekire nutucoka kura thimu twendu ati ni yakire ati ngikate mathaa 48 ndangicoka ithie iguturaga imteja tugicoka uruguthe ya mwaka twageria ringi ri ikio ni mundu ngimure akinjira endirio ni Safaricom niguo hokaga na ni no ndihoe undu uyu ugakorwo onakorwo ni marehi megukirwo matakiri manene undu ucio mundu agacekwo na akamenyo haria ri tondu ko mangenda kunyita mundu ni manyitaga mundu mundu mena bata nake ni mamenya kuria ri
na no ndore ndekiuga ati mundu tari kindu guku bururi ona to guku bururi thino ndakora mugambo wake reragwo na inegene nduwika ona family no igua nginya mundu ringi okorwo nduri kindu ndungiheo nginya kanya warie ona ndungihoithia urakihoithia mweine na Ngai uri kuzuta kuhe gya kuria niguo moragie riu ri ndirenda gukunengera kanya waririe mundu gwitwo Mumbi ithu tukuruta wira na Ngai na nikio twiguku tabarira ya Njanjo turute na Ngai waririe Mumbi twambiririe wira wa Mumbi bisa ni ukire nayo niguneanite muthoni bisa wina ya Mumbi mukunete kana mukunete gitowero mwanake ucio mwanake ucio nami hura mbica niwe uria no ucio na kwi hindi mbica ino yo mwari wanyu no ri haha ahurirwo thimu tukerwo ati tuthi Kitui ati tukamuone ati tuthi nigetha ati ni muhurange muno ati ayende gutwarwo ICU riu ni mathiite thuru kiria ngihurirwo thimu ni cifu wa gwitu niwe wanjirire riu na ngambiria kuhanga ati njethe mbeca tunditwo kamwira tondu ndauga ati ni ngathi kiroko no age gukorwo atari ho tini munange muno riu twahurira sub chief ri niwe watuheire uhoro ucio riu maika uhonia mwana kama my sister akijira nyambendie twambe utiga utima mbeca akira riu mundu ucio tondu etu wa muthigari na ndagitari akimwira amutumire mbica yake agituma mbica ino akiwa akimutumira nginya mbica ya kithingo gya Kitui district achoka agituma ambulance no riu no ndionekaga wega riu niro muthenya ungi kiroko chifu akijura kani thire ngimwani ndinathie tondu thamiri cia kwira nyonire tari mikora riu niro na mbe twatumire atuma kwa DCI ku Kitui igitwika na mbe ironeka kuna iro hiyo kundu kwe mikora ni wetagwo atia uguku na iya tukire guku na iro niguko ugekwe mikora kayore niguko weta na Dora we ari guku na mbeo no yo muigani DCI wa kiria wa Kitui iru ucio horo tukirikia riu ri Ngai aro guoria tumenye kuria mwana ucio ari ndira waririe Mumbi Teresa Mumbi ni mamu wanyu twiguku kwa Kameme tukire kwi Manyari tuyigucaria Teresa wina miaka na kuma ria wimagarire na ni tukoretwo tutari ngoro citu itari na thayo ni tondu ni tukwagite ni twagirie gugucaria tukiripoti na tugikwaga Teresa ni ngikuria o hari ari tondu ni njui ni uranjigua ni njui rurimi ni ruri hinya ni njui ni uranjigua hari uri Teresa kana ni uranyona ni ngikuria ucoke mucie na nigetha nginya mwana waku age na thayo ona korwo tukimwiraga wathire wira no guo no Ngai ni akurathime na wira ni tungikuria ucoke mucie na nigetha oguo wathia na mbe na gutungata mwana waku umutungate uri hakuhe na nigetha nginya ngoro citu icokwo ni thayo na Ngai akurathime kuri uri ugiuka ithu twahoya Ngai arigaringe Mumbi hari ari acoke niguo tungiho niguo tuhoyaga toru mwana wake amutigita miaka 2.5 ndona ndacokete cukuru no riu ni grade 1 riu itha wa Teresa eho ekua nuramwirite ni uroka ni oi uthie wiyumiririe ro uguo alright riu tondu nginya raini ni yakiendirio Ngai uria wari ku nginya ona raini itanoka ri no yo ri ku nginya riu no wa kuringa kiama ndira ume na wiyumiririe no gie na thayo no horane na murigo ucio watigeirwo tondu Ngai ni oe mukumana na ugari riu we kindu kiria gwika ri andu acio mahuraga thimu ri no mikora uguo kwamba gutigana nao
agĩkorwo ena information yo yothe rĩ mwĩra atwarĩrie ona ndagĩka mũico ahũririe thimũ no mũndũ wenda gũkũrĩa mbia andũ matirĩ tha maiya nginya mũndũ ũrĩa mũiye no ngari kiumagare na ucio ũgagĩthiĩ kanitha nĩ thiaga kanitha Manyarĩ wĩra Ngai nĩ ũrokire gũkũ rĩu wamũtigĩra ũhoro ũcio na group ya Manyarĩ thank you weri rĩu mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari rĩ nake twĩke atĩ 1 nĩguo tũthiĩ kĩrĩa nĩ tiguo all right rĩu tocio tamurie kana na gĩbandĩ all right thank you ahũre rĩrĩ atũhũrĩre ũhũra mbica ya gĩbandĩ ona ti mbica tũroiga ũhoro wayo he handũ harĩa hendekana all right no tũrore kana rĩu no tũhote kũrora kana nĩoire na mbenge all right a good idea thank you no tũhote gũ trace kana nĩoire na mbenge koguo nĩagũtũtigĩra gĩbandĩ tũrore ũkũ nĩ kwa Njanjo na tũthiĩte oro wega na ndĩrenda we wĩbange narua thĩinĩ all right thank you wĩbange na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 483939 account name Demo wa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 483939 account name Demo wa K na rĩu ndĩrenda kwamba ningĩ mũndũ mũndũ gwĩtwo Francis Nderu congratulations wewe mwĩhotanĩri wa 350,000 Kenya shillings na woe thimũ nĩguo mũbangane mbeca icio wekĩrwo ti cia wrong number nĩ ciaku Jane Wagio congratulations mũndũ ũgwĩtwo Pauline Mutuata mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wairimu Njogu na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kamau acio mena 350,000 Kenya shillings we rĩu nĩwe tũtigĩtie we rĩu ndĩrenda we wĩkazane na ihenya wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa paybill number 483939 account name Demo wa K 483939 account name K bas amount igana rĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa wĩ mwega my brother nĩ kwega ũhoro waku ndirĩ na ũru we wĩtagwo ũ Alex Njoroge Alex Njoroge no ũrĩte wanyu nĩ sister yakwa etagwo atĩa Anne Wambui Wambui mwaciarĩtwo mũraigana tũrĩ erĩ mwaciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo ũ etagwo Alice Waithĩra Alice Waithĩra aikaraga kũ nĩ apacire baba wanyu nake mami ndarĩ mũhiku mamu wanyu aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo maikaraga Gĩthĩga ya Kiambu kwao kwa mbarĩ ya Mũcoki koguo aciarĩtwo kwa mbarĩ ya Mũcoki kũu nĩ gwa cũcũ tiguo ndĩrakiuga yes rĩu rĩ yes nĩ wĩrĩga gũthiĩ kwa mbarĩ ya Mũcoki niĩ nĩ ndĩrathiĩte kuo tondũ kũnyitwo ndĩranyitĩtwo ndanyitĩtwo 2010 rĩu ndauma to tũrereirwo Children's Garden Kawangware Rirũtarĩ handũ hetagwo Ndwaru Road rĩu ndĩrathiĩ nderwo nĩ aumire kũu sister yakwa your sister yes
Riu nikio ndiramwire guka kumwetha. Wakundikirwo 10 years? Ndirarĩrũma ndanyitĩtwo 2010. Ngĩcoka ngiuma na bodi nginya 2015. Ngĩaga gũthiĩ igoti-inĩ mũthenya ũmwe, rĩu ngĩtunywo bodi. Ngĩcokio thĩinĩ, rĩu ndĩna wiki 3 kuma waima. Na rĩu nĩkĩ rĩarĩ ihĩtia rĩrĩkũ? Ndathiaga na taxi Voi. Ngĩkua indo ciĩkĩtwo robbery na kũrĩa Savo Park. Wagĩkuaga nĩkĩ? No wĩra ndahetwo ndiamenya ndikana. Nĩ mũndũ wakũhete? Nĩ andũ mahete. Ũkue indo kana nĩ ũkue indo hamwe na andũ? Nĩ ngue indo ndacirutaga mũtitũ wa Ndei ndĩcitware handũ hetagwo Maungu. Ũkĩnyitwo? Ngĩnyitwo nacio. Cira nĩ ũrathirire? Cira nĩ ũrathirire. Kũrathire atĩa? Nĩ evidence ĩragire ya kũigana. Koguo ũrarekererio? Ndĩrarekererio. Koguo rĩu ũtũrĩte rĩu hĩndĩ from 2010 nginya 2015 rĩ ũtanaheo bodi waikaraga rũmanda rũrĩkũ? Ndaikaraga Manyani. Manyani? Okay. Rĩu koguo rĩrĩa waimire ũgĩkora Waithĩra wanyu nĩ athire. No, etagwo Anne Wambui. Anne Wambui. Nĩwe warĩ mũkũrũ kana nĩwe warĩ mũnini? Nĩwe warĩ mũnini gũngĩra. Nĩoĩ gwa cũcũ wanyu? Gwa cũcũ nĩ akũĩ. No mũgũnda nĩ wokire wa guka ũgĩtahwo Gĩthĩga. Rĩu kũringana na information ndauma thĩinĩ ĩrĩa ndĩroyaga, ndĩreragwo atĩ mathire Mpeketoni. Mpeketoni? Harĩa itoĩ-inĩ ha. Guka wanyu? Na cũcũ wanyu? Guka wanyu etagwo atĩa? Etagwo Mũcoki. Joel Mũcoki. Joel Mũcoki. Mũcoki. Na Ruth Njoki. Ruth Njoki nĩwe cũcũ wanyu? Ruth Njoki. Njoki. Kuma Mpeketoni. Koguo mũgũnda wao watahwo rĩ? Mathire Mpeketoni. Nĩguo ndĩraheagwo information kuma itũra. Ndakĩgeria gwetha communication no ndinona. Alright. Mwanake ũyũ haha etagwo Alex Njoroge aretha sister yake etagwo Anne Wambui. Anne Wambui maciaranĩirwo nake na maciarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Alice Waithĩra. Alice Waithĩra akuire mwaka ũrĩkũ? Akuire 2011. 2011. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wanyitĩtwo? Alright, koguo agũtigire akuire agĩtiga we wĩ thĩinĩ. Haya, guka wa mwanake ũyũ etagwo Joel Mũcoki na Ruth na cũcũ wao nĩ Ruth Njoki maikaraga kũrĩa Gĩthĩga. Nĩtiguo? Gĩthĩga nĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa mwena ũrĩa tarĩ Gĩthũngũri ũrathiĩ, nĩtiguo? Nĩguo. Haya, na gũgatuĩka atĩ mũgũnda wa guka wao andũ arĩa rĩu akĩheanĩte ũhoro atĩ nĩ watahirwo. Guka wao na cũcũ wao mbarĩ ĩno magĩthiĩ Mpeketoni. Andũ a Mpeketoni nĩ mũĩ mũndũ gwĩtwo Joel Mũcoki na Ruth Njoki. Njoki nĩ warĩ na mũirĩtu wĩtagwo Alice Waithĩra. Mwanake wanyu gũkũ Alex Njoroge. No rĩu aretha Anne Wambui sister yake. No rĩu nĩ ũrĩ mbica yao? Ndirĩ na... Ndũrĩ? Ndirĩ. Enda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Alice wanyu. No, Anne Wambui wanyu. Ũmwĩre we nĩwe Alex wao. Na wĩ gũkũ kwa Njanjo. We ndoĩ nĩ kũnyitwo wanyitĩtwo? Nĩyo ndanyitĩtwo. Ta mwĩre. Anne Wambui nĩ niĩ brother yaku Alex Njoroge. Nĩ ndĩrakwĩhoya na gĩtĩo mũno harĩa ũngĩkorwo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaumire thĩinĩ nĩ ngirĩkĩte mũno. Ndirĩ mũndũ witũ ũngĩnyita guoko. Nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Harĩa ũrĩ tondũ nĩ njũĩ thaa ici wĩ mũndũ mũgima na nĩ warĩkĩria cukuru kũrĩa Children's Garden. Nĩ ndĩragirĩka ngoro mũno. Ndirĩ na handũ ingĩikara, ndirĩ mũndũ ũngĩnyita guoko, ndirĩ na alternative yothe. Nĩ ndakwĩhoya. Angĩkorwo no ũnjigue kana ũnyone kana mũndũ ũngĩkorwo nĩ amũĩ, niĩ nĩ ndakwĩhoya. Anne Wambui tu ingĩkuona no njokwo nĩ thayũ. Alright. Mũndũ ũcio egwĩtwo Alex Njoroge na rĩu aretha Anne Wambui wao. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge? Nĩ ũnyuaga cube thuki? Ndinyuaga. Ũguo rĩu ũhana tiguo nĩguo ũkoragwo hana? Maica ma nakũrĩa ti mega rĩu, niĩ ndikoragwo hana ũguo. Nĩkĩ gwathire? Nĩ gũkorwo ndĩna meciria maingĩ.
na ngakorwo kuria muturire wa kuria buthu nduri na umithio kuria jera nikuo wahanire u no ritho riri ni kurwara ti kuguthwo Nugari mwiri tu mwana kio ni kuria ngoragia kana ni anyuite cube thuki anyway mukumana na ugari reke twamberie gwetha mundu gwitwo Alice mundu gwitwo Ani wa boy wanyu niguo tumenya ni atia all right riu we yumirio ro uguo githi nduri namba ya thimu winayo namba ndaheana ya kuria inginyitikana nayo ndire thimu haya sawa riu iyo tuge no tukunyita nayo iyo no njikare ngihuragira mwana kio cio niguo ingibatarania no nyonekane haya kiumena no ngari ucio andu akora mpeketa ni munjire kana mundu gwitwo Joel Mucoki ni mumui na mutumia wake ni Ruthi Njoki ni na muiritu etagwa Alice Waithira ni ahurukire Alice Waithira ni na anu wa boy muiritu wake na mundu ugwitwo Alex Njoroge tuo kiuma guku ni inyu turetha all right na nituthiite oro wega ndirenda gugeithia Pastor Dorcas Mwangi wa kuria Githunguri na shirika othe mageithike mundu gwitwo Marasha Mechanic wa kuria Githunguri na kiageithike members of Kingdom Pillars Mirema Swimming Pool opposite area school mundu gwitwo Mheshimiwa no ngari kana Evangelist no ngari ni ahunjagia na riu kanitha wake ukoragwo haria witagwo Kingdom Pillars haria na Mirema Swimming Pool riu ungenda kunyitanira nake ni hindi iyo ya rucio muthenya wa rucio ndirenda we gugubanga oro riu aya twina ori ni magiuka na ngai yake rio mwega wira ni tukuruta na ithuĩ ngai no agĩtwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi twĩna rũgano rũrĩa twekĩte mũthenya wa Saturday na alright ndenda we wĩbange twaranĩrie na mũtumia ũyũ nyina wa mũirĩtu ũrĩa wakoragwo atĩ athiĩte Kataro tũgĩkĩmwetha twacokire gũkĩmuona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Zima na wira withu ti kujaji andu ni macemanagia na maundu maingi na o mundu ni ari weaknesses yake all right no in the meantime ndenda we wĩbange oro riu toni ndenda kuhurira andu eri thimu mundu ugwitwo we uratuthikiriria ndenda wikie igana riaku thiini wa 483939 account name unyandikire demo wake 483939 account name demo wake amount wekira igana rimwe urudo uyo ya ukorwo we niwe the next millionaire 350,000 Kenya shillings 483939 all right maito we mwega ni kwega uhoro waku ti muru riu uhana atia obere ni kugucokeria ngatho tondu ni mwina no ngari tondu ni mwandeithirie no ni ndamuonire muoyo muiritu ucio Joyce tondu nie ndigage muoyo tondu ndamuona ni riu twamucarĩtie ihinda inene no riu no gundu ukaga uguo koguo ni wacokeirie ngai ngatho nundu wa kurehe muiritu akiri muoyo iyo na nyie ndamucokeirie ngatho riu mwainũka ri gwathire atia mokire na mutungatiri na mainũkire kindu ta thinacara-ini uguo akĩnjĩra ndĩmũhe thani ngimuhe thani 3 na mwe thani 3 na magicoka na ku na mutungatiri agĩtigagũra mutu ũmwe tu na sukari na mucere ndukoige tu nĩguo tiguo ndakiuga no ndingiuga ndanagũra agũra rĩ makinya nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ makinya mũthenya wa Jumaine rĩ sisters yake mutungatiri igĩte sisters yake no cithimenye kũrĩa aikaraga niguo na angĩkorwo githina no meke atia no mamuteithie mathiĩ rĩ magĩkora atĩ akomaga thĩ na niĩ ngiuga ũguo nĩguo mũtũrĩre ũthiaga nĩmemũgwĩka ũguo ĩ Saturday rĩ
uriri uria wi haria na gikondoro kiu kieru kiu ndagurire kana kanini ri mumutwarire eki atia akomagire athie na wira naguo nake muciari wa mundu mari bata na mbere riu nie ri ona ndierirwo magithie naigua ni bangire matware ariri matiko ni mathire sisters yake na tatawe na muiritu wa tatawe mathie ri ona matiguthie kwariria mutungatiri hau ni mehirie mathire makibanga indo ngari ni mathia gukora mutungatiri thutha niguo mutungatiri anjerire mari ndamuhurira thimu ni makuire mundu mutwarire kuri ningi kabete gwa tatawe agika atia indo ciarehirwo gwakwa kabete ndio ria areka ona mati mahurira thimu na ngithe kuria ndari na kabaro warutaga kau niko nona riu nikire riu ndahurira mutungatiri akinjira atiriri aga gukorwo akinyite wira umuthi akonde gucoka wira umuthi ira akomuthie wira-ini wira ni wathira na no kinya agathie gucaina haria mekaga atia mandikani acio no make mugerire niki ndioi ni na matianjirire riu ni mwirega kwaria nake ringi ni nditaria nake ni ari thimu ni ndire thimu yake mundu ni ari thimu riu ciana ri to ni ari na kana kage kanini geku kau kage me nake ku kabete kau kanini ni no aya ndatigeirwo urutaga wira uriku ni ndutaga wira kuhata wangige ni ndaiguire ni uthahata wangi no gathambia cioro cia wangigi kuria thoko nikuo nikuo theragia uguo no riu murigo ni munene uyu ni munene tondu nya bengi ndina thiri wa 70 tondu thiaga thiaga ciakinya 50 ri ngatopa winge ngakua ngathi ngamarihira cukuru na ngakua na ngagura magurira nguo no wina thiri riu haha othe gutie mundu tari na thiri ta wambia cigana uria ena thiri wa 14,000 aya ri mena 24 kiria 26 na mana kiria alright riu ri muiritu ucio haria ri gwiciria hau ni marahetirie ni gugwika ati ni tondu yete aruta wi ya alright na ihenya ni tondu wa mathaa maitu ri turenda tuingire riu ndeto-ini ndirenda uria tugwika na ihenya angikorwo ni ngai tondu ngai ni aguteithitie we uratuthikiriria ndirenda wibangange na ihenya ndirenda wikie kindu tuhote gutegetura tuohererie mutumia uyu biru ahote na ari ciana icio guthoma aikorwo wina igerania yaku mundu gwitwo chalo niguo tureka ndirenda oe thimu yaku uthie haria go send money ugutuma he 011 349 6430 tena wikire ikiria ungiona twambe turekie thiri wa mutumia tumunyitire tondu riu naigua ningi muiritu riu ningi tutio kuria ningi akiroririo riu ri mwana muciari ndateaga mutumia uyu no tumunyitirire githe tiguo ma ndenda oe thimu yaku mwikirire kindu no to clear fees balance yeyo twina Greek k alright ndenda oe 011 reke rude mahena 011 349 6430 kamso nege no wandike namba yo hau uguo 011 349 6430 ndenda woe mweke ucio utuike wa gutuika kirathimo hari mutumia uyu na ciana ici 011 349 6430 011 349 6430 011 349 6430 011 349 6430 kiria ugwikira mutumia uyu ahote riu tondu riu guku uria ndakiona ni ta kwakenyitana tucoka turore riu kana muiritu ucio ni agwikario thi eko kindu gitagwo counseling na wacio nao macokire gukimuruta kuria wira akirutaga githe ndugukiona ningi ti wega aiguo niguo nie tondu ingiamugirire tondu ranjiria ruta wira mamugirire niki ni makwirire ni muri mwanirie nao acha ni ndidaria riu gwa tata wao gwa tata wao ni ndidaria wa papa kana akimuheire wira nie ndioi alright
Urugwitwo Mwangi wa Forward Travelers ni ndakuona urajira kwa Maroc no thayo. Haya namba nguririkanie ino ni 011 349 6430. Ikira kindu kiria ugwikira mutumia uyu no gari uthie o make sure in icio ni mwariha at least tumurekerie na naigua ena roni no twambe turikie na maundu macio mangi gutume theini wa M-Pesa mutumire kindu 011 349 6430 githitiguo riu andu aya ri makio ya mwana ri makio ya muiritu ri ni okay mwathie ni ararire gwaku muiritu asa mutungatiri anjiria atiriri wira na rucio ni kiumia ni magathie wira alright ni ngimera ni wega ni ndiari na thina tondu mundu wira ni ukigiria ruta wira akiri wega mutungatiri akigira atiriri ni ngo make sure nä kugira biro ya cukuru ya keria pay biro ya cukuru niä ngatuma mbeca icio direct cukuru ngiri ithano ngamutigira ndatwara ngiri icio ithano atuma ngiri ithano cukuru niä ngacaria mutu mwira nä wahuthiria riu ri ngakiuga atiriri na no ndihoe muiritu ucio akorwo ni aratuigua ri oke ni tukwanirie na mutungatiri marore tukana no meguthii na mbere na ngekorwo gwisia ni ararutaga wira wega ungiona ni maramuigite oguo no ndihoe mutungatiri wa kanitha ucio metikirie muiritu athie na mbere na kuruta wira na riu kuria agithire ri ni ngwenda ugathie muthenya muthe wira mwe tuguthia gitaru no ni nguhoete rutha gutheria gitaru okay kuma clean up ya wa matangi no nyende atiriri muiritu ucio ri acoke na ningi no ndihoe ningi gavana wa matangi muiritu uyu nake ri angeheo wira wa gutheria ri agekirutaga wira ucio na gavana wa matangi ni murata wakwa na nigugeria kumwariria angehe muiritu uyu kawira gaka ri githi to muhote gutheragia nake muhote kurera ciana ici na alright thank you so very much ndera kwamba gutuma theini wa cheza sita urahura star 675 hash urumirire makinya namba cia munyaka ithathatu ciikire wa gatagati kemwe nginya ithathatu hari ha amount no wikire cikuma 20 shillings nginya ciringi ngiri imwe na kira waigirira gikuhurwo maita na ngiri ithano na ungirikira maita maikirie maita matatu wekirwo theini wa uwezo boost draw thaa ithatu cia utuku ya 70,000 hau ni hega alright aya na rianirira ri hakuhi ria muico niguo riu andu mambirie kuneo ingotorere ciao ndenda gugutuma theini wa paybill number 483939 account name ukunyandikira demo wa K riu ndirenda andu angi riu atano mekirirwo riu mbeca ciao aya 483939 account name demo wa K 483939 account name demo wa K maundu maku magikare makiri chonjo alright nyina wa tagwatia Joyce Muthoni nyina wa Joyce Muthoni Joyce no ungimwira atia tondu ni arakuigwa tondu mundu kio nginya kuri akiri ni ngimwira atiriri acoke wira tuteithanie nake kurera ciana ici ciake hari aremererwo ri ngamuteithia tamakona nduri na uru tondu niyo na ndeiga ati riu ni ndatigia mwaka umwe 2025 ndire wira 2025 ngakona miaka 60 Januari ndigakorwo ndi wira no no ateithie ciana ciake na nikio ndiroiga riu mundu gwitwo gavana wa matangi tondu ni njui ni athikagiria Njanjo na he mundu angiandika muiritu ucio ri ciana ici no ikorwo ciona wegiritio handu irio na katu kana wa macukuru na wa macukuru onake no to gwikwarĩria mũndũ ũyũ agetherwo handũ o kabarũa tu no in the meantime tukorwo twamarĩhĩra mbeca ciao cia thukuru 011 349 6430 011 349 6430 kĩrĩa ũgwĩkĩra hau ũguo tũmarĩkĩrie mambe mathoma githĩ tiguo rĩu rĩ
we nä ndakä igua 2025 nä 2025 Januari ndirä wä ra koguo å raruta wä ra mwaka å yå mwaka å yå na 2024 å rä kie å horo å cio no rä u ikaraga kwanyu niä njikaraga gwakwa gwaku kwa ndatigirwo nä må thuri wakwa kwacona ndä marerete na thä na må no må ndå å gwä two etagwo må thoni hau nä wehirie na inyuä mwagä rire må thoni kå rä a no nyende gå korwo kå menya kana mwamå gä rire må må he wä ra no korwo ti wä ra mwamå heaga hau nä mwamå hä tä irie må no hau nä mwamå hä tä irie na ti wega rä u rä no nyende warä rie thikä rä ria å mere må rigo nä å kä nenehire må no na no magä gå icie kä tå rä here rä u å rä he ciana ici inyuä andå aitå niä ngwenda må ndeithä rä rie kå rä ha ciana ici bithi yao ona niä nä guo må cara wakwa wagä tinio mbeca cia råni rä ngakä ona gä a kå magå rä ra må tu no nä å geretie magatiga guikara warä na ciana cigana niä ndarä na ciana ithatå na irä oho iothe meho mwoni å warä må nini namba ä yo nä 011 3469 430 haya rä u rä ngwä ciria ithuä nä tå kå rä kä ria hau na må ndå å gwä two Chalo ndenda nyambe njokä ria andå aya ngatho na njä ra ya mwanya må no we wä harä a å ratå thikä rä ria na harä a å ratwä rorera må rä andå a bata nä njå nä tå gå korwo tweka ohoro kaå ndå nä å ndå wa ciana ici no må thoni no nyende twanä rie nake tondå rä u å yå nä arabatara gwä kwo må ndå gwä two nå ngari tondå rä u rä na wacio ningä onao no mekwo ndå acio make må gerie tondå marona må ndå e wä ra ningä nä mamå gä ra nena ciana nä u ndigå kä ona na ningä ti wega ningä gå gä ka maå ndå ma må themba å cio niä ndä renda kuma no we ngå tige na wä bange ndagä ka igä rä ciaku iria itigarä te thä inä wa 483939 wä bange narua wä kä ra igana rä aku nä tondå å ndå ndå å yo nä gå ka å kaga ithi nä twathiä tå cemanie må thenya wa Saturday na tabarä ra ya Njanjo Njogu wa Cira haha agå thomera mohoro ma thaa 3